Mathiko ma mũmbunge Oro Oyeka itũũra-inĩ rĩa Itierio gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Bonchari kaunti-inĩ ya Kisii mekinyĩtio nĩ arĩa mararĩ aruna ake ateti na koguo ndeto cia ũteti na ũtongoria wa bũrũri itinethemwo. Sasa mimi mpaka nika hapa nitoe shukrani haswa kwa wale ma MCAs wa Kisii na Nyamira kwa yale ambayo walifanya. Manake unajua mimi na Uhuru tulikuwa tunakaa pamoja, akaniambia mimi ati kaunti za milima zote 10 zitapitisha BBI Jumanne ambayo inakuja. Mimi nikamwambia ikiwa kama itakuwa hivyo, nahakikishia wewe ya kwamba kaunti 11 upande ya magharibi. I do know that this is a document that is going to give resources to the counties and to the wards, and I do know that you are the father of devolution. Unajua, tulikuwa tunadhania ile upinzani ilikuwepo, kumbe ilikuwa ni moto wa makaratasi. Lakini nyinyi sasa mmetuonyesha kwamba ukweli ninyi mmeshikilia nchi yetu. Hĩndĩ ĩno Odinga akiuga mũrurumo wa BBI nĩ ũhunjĩte matũũra-inĩ na gũcokeria ma MCA a mbunge cia kaunti iria iretĩkĩrire kũhĩtũkia ndereti ĩyo mbunge-inĩ ngatho. Mũmbunge John Oro ũrĩa mbere yatuĩkĩte mũmbunge arĩ mũrutani na thutha wa gũtuĩka mũmbunge ararĩ kamĩtĩ-inĩ ya gĩthomo, mwaria thutha wa ũngĩ nĩ matũgĩrĩtie wĩrutĩri na wĩra wake sekta-inĩ ya gĩthomo. Ameelimisha watu wengi, tena amekuja ameingia kwa bunge, na kwa muda hiyo mfupi ambaye amekuwa huko kwa bunge amefanya kazi muhimu zaidi katika bunge. Mimi nimekutana na yeye mara 2, na kila mara alikuwa anaongea sana juu ya mambo ya elimu katika taifa letu. Mũmbunge Simba Arati wa Dagoretti ya rũgongo na mũrunawe wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Mũgirango ya mũhuro nĩwe Silvas Osoro arĩa merĩga kũnyitana macati mathiko-inĩ o gũkũ kaunti-inĩ ya Kisii nĩ maninĩte ũthũ wao mbere-inĩ ya mathiko maya na gũcũnga mũhera kũrĩ aikari a kaunti ya Kisii. Na ndiposa nimemwita ndugu yangu Osoro, kando na tofauti kidogo ambayo ilitokea kwa matanga moja, leo mmeona kwamba huyu ni ndugu yangu, nakula na yeye na ni kijana mwenzangu na ni mdogo wangu katika bunge, vile vile katika umri. Kwa hivyo leo, father, najua kwamba roho yako imetulia. Mũmbunge Oro ararĩ na mĩaka 71 na atiga atumia erĩ na ciana 6. Akuire kiumia kĩhĩtũku thutha wa ndwari ya ihinda iraya ya gũkua ciĩga imwe. Rĩu aikari a gĩcigo gĩkĩ magĩeterera mwerekera wa komishoni ya ithurano bũrũri-inĩ nĩguo maheo mweke wa gũthura mũtongoria ũngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.